Nä rå cinä rwega rå cinä rå rathime rå cinä tå rathimä two nä Ngai nginya na mbura na maå ndå mangä mothe na itu rä na hingå ka å kamenya ona maå ndå marä a mangä mahingä kä te nä megå ka menyorokete o wega citagwo Michael Njenga nä matanya makwa tarä hothe må ratwä ra kuma kå rä a guothe må rä kuma guothe kumaga huho atä mwä thayå karibuni sana thä-inä wa tabarä ra ya kä må rä kore gwitu mwe mutomaje Njenga Boijabara. Good morning. Good morning. Kwega. Ni ndio ho. Very nice. Yena dia na. Tore Jesu na ria kule. Medogo muno. Medogo muno. Na gethio ni Professor Mure utwa nake muthenya wa ira. Oh, na twara ko horo wigie kigomano kiroka ni jukurikana muthenya ura ndakuhete horo wakio. Na andu aitu mararumirira horo wigie Maini Africa Research Consortium na ni horo wigie development priorities thina wa Africa. No gakwira andu Njenga taguo horo igie maundu ma gukora magithia na mbere kana maria marariririo ni horo igie reforms cia mabengi prefect sector goikarate governance tadu andu makarora ta Tanzania ri ni atia kurathia na mbere. Na by the way mutu gakwa keria ndeto icio ni Professor Peter Kagwanja. Africa Policy Institute. Africa Policy Institute. Horo igie political economy reforms, international finance na banking, digital trade. By the way, CS Kafogo. Ni wogakorwa akiaririria ndeto cigi maine no horo igie twiko horo igie ICT na regulation kwa ni tuhotetwo ni Rwanda origi artificial intelligence na policies ona ko penetration ya internet guku na moya na maundu maingire hari horo igie policies cia thirikari hari horo igie artificial intelligence na maundu macio ri nitamembere ithu turi akeri no thiina wa thi ni UAE mari mekunene muno UAE iri kugo maundu macio na ndoni andu by the way Njenga andu ituri kuri andu rimwe marakinya makanogio ni uteti makenda kuigua undu ungi iri kuguo andu marakungũira muno tukiaria maundu macio muthenya wa ira. Thank you. Umuthi kuri Tanzania nende gwatuika ni Suluhu versus Samia ndakwira ererwo mama ni tik tik ni mama iguo tiga uguo avitha IBC yaku kwao irona nagio uria mundu abatie guthurana agithura mama no hatakire mundu ungi ona ivandiko no wonagio ati presidential ballot paper yo marona dia nginya ibande cia kurugamirira ithurano guothe ona nginya wiki cia jeshi la polisi ndoni ciothe ni cia green riu ndarorire agatire kweli Africa ni ri maundu bayo na ngucia ni riu ni tugucoka tuturiria atiriri Njenga so koguo mutongoria no mutongoria mutongoria no mutongoria kana mutongoria mutumia ni mwega ni tondu no woni wa mwandiki ni uhoro ugutuma nyingi utongoria wa atumia thiini wa Africa wigirirwo kaviro-ini muno no tutingimutwira kana othe tutingimaiga ratiri-ini imwe itumire turi na andu ta Salif Johnson andu nao makigereire gacira fulani koguo ni hegukinya handu kurani uciuria ndikiru muno na uria tamu ino igukorwo hana hariwe tondu definitely no wikorwo akiri actually she is not unopposed no ne hari na kindu kingi tubatie kuyuria CCM nikyo kiama kira ikuru muno thina wa coalition na kuma hindi ya wiathi o ta ANC na kuna athuthuria a oteti maroiga atiriri kwahota hihi kigere njira ta ya ANC ndakwagire democracy thiina wa kiama ri no ni giathire gikinyihagia atongoria nginya gicoka gicemania na kiama kira gia thungu kira ningi gari kayarire wiathi kiama gia thungu na kio giukirite muno kuria South Africa na andu marathi makiugaga kuria guothe kurathanwo ni kiama kiu maundu ni maikarite wega no nyingi mentality kwajia gucoka kuri muthungu ni undu tuguthi tugithomaga muno twaria na murata wakwa mwandiki wa mohoro ku ndamwira riu ri ndukireke nguhurire ujira kora aje ke nguhe horo buthuri uyu ni tiga dadi
ni tigana ni tondu rathimo citå ciä kabiro-inä ija kwire kairetu gagoka kwirorera kagi muvira kena t-shirt yandikitwo Tundu Lissu. napenda Tundu Lissu nginya riu family yako ni gwocaria ragacaria ona Tundu Lissu gitumi atä gä ake kwaga kuma njera nä tondå ndaramenya maica make megåikara atä a thutha å cio ngwiciria araigua ena å gitä ri wa kå igana njera rä u na agakiuga reke gä thuå gä kä thire na nä ona naibu wake na by the way ndeto cio njenga å ngä ciringithania Africa to no å ndå å mwe Sonko kå rä a Senegal agirio kå rå gama auma njera akä orota mwanake å rarä haha rä u kå rarigaga atä rä hihi kwaga gå korwo nake Tundu Lissu no erä John Heche thiå rå game no aramwä rä ra kå na gwatiga nä å må thä nä kä ahara rä u koguo nä wega tå ikare tå kä roraga bå rå ri wä giä bå rå ri oto witå ona kwene tå gathomaga nakuo ona Tanzania twä nayo haha no tå kora Tanzania nderagwo atongoria othe njenga a Ethiopia a opposition othe me Kenya nä å horo må nene ä maå ndå ma matukå ma tene ĩmwe 29:12 ĩroiga atä rä rä å tonga na gä tä o ciumaga kå rä we na nĩwe wathaga maå ndå mothe ningĩ nĩwe wĩna ũhoti na hinya na nĩwe ũnenehagia mũndũ njenga na akamũtũgĩria tacokera hau rĩngĩ maũndũ ma matukũ ma tene ĩmwe 29:12 ũtonga na gĩtĩo ciumaga kũrĩ we na nĩwe wathaga maũndũ mothe ningĩ nĩwe wĩna ũhoti na hinya na nĩwe ũnenehagia mũndũ na akamũtũgĩria amen nĩ kiugo kĩa mwathani ngagumia rĩu nĩ ũkũndũmĩra rĩrĩ ona Wambũgũ agĩkageithania rĩ ngũgũtũmĩra ndakũrire mamwe rĩ ũkehithagĩra mamwe nĩ makũigĩra ngoro-inĩ mũthenya ũmũthĩ njega twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ kĩgeranio ndatigĩrĩire CBC ningĩ ndaigua nĩ CBE rĩu koguo harĩ mũndũ wothe wĩna mwana mũnini njenga rĩu gĩũke mũthenya ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaria twĩna mũthuri wĩtagwo Wambũgũ wakamũ nĩ kũrĩ twagwĩtĩte Wambũgũ no rĩu ndarakuona nginya wohete kanga nginya gwa thweri na gũkũ kwa cuma harĩ o ũkĩaria noga kĩhũrwo mũno tondũ nĩ ũragiria athuri makene ũramera mũndũ ndabatiĩ kũgagata ĩno karibu sana Wambũgũ thengiũ mũno thengiũ nĩ kiugo kĩwonani nĩ kĩahutia wenda kuga Agĩkũyũ nĩ mahotaga kũhitha ndĩa no matihotaga kũhitha ndeto koguo ndagĩũka na ndeto nani ndihota kũhitha kĩndũ kĩngĩ no hote kũhitha indo ici ingĩ no ndeto iria ndĩ nacio kwanja cigemainie na gĩthomo ũguo ũragweta igeranio igeranio nĩ ironekana we ũrĩ kũrĩa kwa 844 tondũ igeranio ciatũgagĩrio mũno hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kwa 844 no rĩu tondũ nĩ tũragĩũkire kwa CBE maũndũ nĩ mathiĩte macenjetie mũno na njuge CBC na CBE gũcenjia kaũndũ kau tu kanini nĩ gatukanĩire andũ mũno no nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo na amwe nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra mĩbango ĩrĩa ĩracenjio nĩ thirikari o gũkĩire rĩu magakorwo na guaya atĩ rĩu ningĩ nĩ twehererio gĩthomo kĩrĩa tũroĩ gĩa CBC na nĩ tũrambĩrĩirie kũigua ta twagĩtaũkwo nĩkĩo twareherwo ningĩ CBE ũguo nĩ kuga atĩa ũrĩa matoĩtie atĩ he kĩndũ kĩracenjirie CBE nĩ competence based education na nĩyo iburi rĩrĩa rĩnyitĩrĩire gĩthomo kana system ya gĩthomo yothe Kenya CBE ĩrĩ oho tondũ CBE nĩ competence based curriculum CBC ĩni ĩrĩ oho nĩ competence based curriculum rĩu rora rĩtwa rĩu curriculum nĩyo marabundithio yo ũraigua ya 26333 ota 844 ĩyo nĩ curriculum no education nĩ ũhoro wa arimũ placement ya arimũ ũhoro wa infrastructure cia cukuru capitation TSC KICD arĩa maragĩthondeka curriculum maũndũ macio mothe ma gĩthomo rĩ nĩmo maretwo CBE na rĩu twĩ CBE competence based education CBC ĩrĩ haha rungu taturetere Wambũgũ na
na njega no wega aiko kwina mundu within wa ministry no wega maritwe thera ndo cio ma KICD indikire ho no yare KI tene na mundu wa TSC na thina umwe njega twenda onete tutire na muno mundu uraria ikuyu tugeretie gwetha neke kwina njegere na njegere timu gikuyu njegere ndauga thina wa TSC twina mundu wikura rugongo no twende niguo tumenya riri hari horo wa riri wa guthomithia ri twende kumenya karikaramu ino ri marathomithio atia no horo igeri touring cia no turegia thandu acio na ningi njengo kaundu kangi wa content ministry ya githomo ri agikuo matikumitie muno ati minister wa githomo mendaga mbeca na mishinga na kikeke na defense energy akionaga mwena wa githi riu ambuguri twiha thaa ici riria wokira guo rucini ri kuguo twiko gukuguo kiro twika twe CBE ningi twina CBC ningi andu makoria tere njenga mate mwitwira CBE yake 844 tutakira gundu ungi twamenyaga 844 system 844 toy ni 844 system thome riu hatukirwa tere ni CBE CBC irateithia andu na gweka atia hena undu umwe wagirire kumenya muthuri na kire mwagirire kumenya ni ati ni turacenjirie curriculum thirikari ni iracenjirie curriculum na gucenjia curriculum ni ta gucenjia gatiba tukauma mwena uyu tugoka mwena uyu ungi na hena mundu ni njenga ndireraga hindi ingi curriculum muoyo kana githomo gikogwo na muoyo o toguo mwambiriria na mwaria wega muno mogo horo wa Suluhu na maundu mangi miaka 5 mithiru tutiraragia horo wa Suluhu turaragia wa Magufuli nema ni arakehurukire riu history ni cenjetie no ria githomo kirabundithio ku ni gicenjetie tondu twaumire kwa baba Magufuli tugithie kwa mutumia uyu gutwo Suluhu kau no kaundu kamwe curriculum yagirire gucenjio after commodify every 5 years no gucenjia as a whole at a given period of time kuringana na uria maundu marathie riu demand ni yokire ni twathie 21st century na 21st century tiguo andu maraikaraga uria maikaraga tene niguo kire horo wa digital niguo kire horo wa maundu maingi ngurani nginya AI githe ndukiwe AI no gwiciria we we AI ria ya veterinary acha reke ngwire kwina AI no etagwo artificial muthuri no enda kunjegeka no etagwo na githweri katika hali ya mzaha ndikio ni of course ito ari horo AI tuweka tukombe turia haina to Suzuki twari artificial insemination no ndo twari horo ya artificial intelligence riu niguo ngugaga atiriri maundu macio mothe mokite ri ni kwari na gitumi kiiganiru gucenjia curriculum o ta uria kwari na gitumi kiiganiru gucenjia constitution no ya ninira miaka 20 niguo cenjio riria mwacenjia curriculum he maundu maingi muno makoragwo magithie na mbere na ti undu cenjagio na thiku imwe tondu no muhaka mumenye uria mukunina 844 smoothly na muingirie no kahora na ndika interfere na maundu maria mangi marathie na mbere so kwagwo process imwe nene na tutarikitie mukondo uyu kuma na riu twi mwaka wa 11 kuma riria twambiririe CBC twi hamwe twambiririe PP1 PP2 na miaka 9 iyo ni miaka 11 riu kuma system ura githomo ri riu ciana ikinyete ha cikinyete grade 9 na form 3 na form 4 leo matigarite kogo by 2027 ni tugukorwo tugira horo 844 system ni twakoja 844 buri na ruwa ria kogo uraguo horo igi competence niguo yes na wacoka woiga riu tutatene twina njenga twikaraga haha tukoria ni cukuru iriku twetagirira ni cukuru iriku
ugo tuikarite gutimenyekaga ona korwo andiki a mohoro njega no mageragia gukinyira cukuru makageria kuringithania riu gikiri kieherio niki tondu tuma iria amami mathia nginya form 6 no kaigua mami ekwira o mathomire githomo kia rivata ati ni kuigua mundu wa form 6 akinya form 6 ucio ni mundu ona rigo kuoyo ni makambuni akandikwo wira ona atari araingira nginya university na hideo ni makumitie muno ni kuigua mami akiuga hey ngania ri graduate wa githomo kia hideo ha ni tuoka nyingi mugathe muhuruku mundu gwitwo Moi no kani arehe 844 thome miaka na primary thome miaka na high school thome miaka na university ni tuoka nyingi ni tuoka CBC nyingi CBE taturia tiriri kario Kenya githomo gicenjagia tondu when you go to other countries oria mathomithagio athi US githomo oria mathomithagio noguo na no auga wega muno ati githomo ni kiagiro curriculum ni agiro no korwe githii gicenjagio toguo jamba ya wira aroria what was the reasoning kana meciria ma gucenjia githomo ru kiume 844 kigire CBC CBE riure hena undu mutaranyita uguo oga ni maituguo na nikio ya oga ni maituguo oga tura tutaranyita nikio ya oga maituguo oga githomo kia tere kiari vata nima kiari vata kuringana nake na ihinda riu twi hamwe riu tungiambiriria kwa Mzee Jomo Kenyatta augire bara ni ithatu turarua ya kuingata ki umaskini okea na kiki ndwari no rimu riu urimu ucio wari wamenya guthoma githweri githungu uge my name is when wamenya guthoma boy girl goat ki no athoma kithomo kiu kiari kia mbere kiari kuingata urimu kana literacy o kumenya kuthoma na kwandika wathoma Biblia wewe muthomu muno na no onaga wira tondu hindi yo ni hinde ukoloni no hindi ria Moi okire agikirora nima ni turathoma no kumenya guthoma na kwandika nikuo ndikio githomo niki kiu turathomithia riu hau no curriculum ingiragira curriculum ino turavundithio ri ni iriku ni ate tungika ciana citu cia ndandure meciria because a mind stretched with knowledge cannot come back to its original state riu gugituika no mwaka andu maikare thi mathondeke curriculum ingi ikuingirana na ihinda riu after independence na after Kenyatta regime na nikuo mahotire kurehe 844 yari njega muno ni guthogoya okire ithogetwe githu igiuka kurikirira yari kindu kitari shell tondu yari na subjects 10 kwari na arts and craft na music ni twathia tugathondeka metalwork twari na workshop riu akiona maundu ta macio na hau ritwa Jua Kali riumeire ku hindi ya Moi Jua Kali ati mundu ni aguthie handu agatura akagia uvoco wake tondu riu no muhaka tumenye umuhimu wa githomo niki vata wa githomo niki vata wa githomo ni kukuria mundu na gutuma mundu ahote kugia uvoco wake riu makahota makirehe curriculum ya 844 yari njega na structure yake yari miaka 8 primary wauma primary ugathie miaka 4 secondary wauma secondary miaka 4 kana kuringana na course iri ukuya tondu tari wona 844 ni uguthie miaka 7 university kuringana na course akone ndagitari medicine no uthie miaka mingi kurina ni uguo koguo riu structure igiuka uguo riu tuikarite o hau oguo njugire kithomo ni githia gikigaruruka haha na haha ugigaruruka subject iria twekaga 7 cigithie reducetwo ma changes thini wa curriculum ugicenjia cigikinya 5 ciari in fact ciari 6 no maekaga 5 ni ukuririkana wega muno hindi yo mwatangathaga no wagia 430 out of 500 wi mbere muno riu ciakinya hau ni hakinyire handu nginya kwari na thina wa kigeranio ugituika niguo thie secondary no mwaka weke kigeranio
na igeranio cingĩ tũgĩrĩrio mũno ũndũ rĩu gũtiarĩ gũthoma ona arimũ nĩ maheagwo mbeca rĩu ũrathomithia ũkerwo wagĩa marks cigana ũna ciana cikadirirwo rĩu gũgatuĩka gĩthomo nĩ kĩrĩa mwathomaga kĩa mathematics 1 times 1 is 2 maugaga atĩa na Gĩkũyũ ĩmwe taiburuthi nicio mũgacina no ũngĩũria mũndũ 6 maita 4 ndangĩmenya no ambĩrĩirie harĩa igũrũ rĩu gĩthomo kĩu nĩ kĩrĩkũ rĩu nĩguo marora makĩona rĩu in 21st century hena maũndũ mana very critical wagĩrĩire gũkorwo namo na mambagĩrĩria na C critical thinking, creativity, communication na ya kana collaboration wena maũndũ maya mana in 21st century no umira critical thinking communication collaboration na creativity and imagination maũndũ mana wathiĩ creativity and imagination we wĩra wonaga andũ me TikTok magathekia andũ creativity kaigua mũndũ ũcio arathũkũma mbeca nyingĩ mũno creativity peke yake no harĩa height 44 twĩragwo thoma ona nĩ moinagĩrwo someni vijana mwisho wa kusoma tarekia utapata kazi nzuri sana leo kazi nĩ gũkoragwo kazi mzuri sana inatoka wapi kũrĩ gũtirĩ rĩu no mũhaka mangĩokire na kaũndũ kau ga gũthiĩ na ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie rĩu marora ũhoro wa critical icio the 4 skills that are needed in the world icio skills inya makĩambĩrĩria gũthondeka curriculum ĩngĩ makĩambĩrĩria rĩ wari ũhoro wa KICD wari ũhoro wa ministry kana wari ũhoro wao thirikari nĩ yokire na rĩciria rĩu nĩ ũkũririkana ona Uhuru Kenyatta akiuga ona ithuĩ twĩ presidents tuthiaga gũtengerera etagwo atĩ wa computer Bill Gates moka na ndarĩkirie gĩthomo turahũra ciana ithome ihĩtũke kĩgeranio na arĩa ona matekire kĩgeranio kana matigĩire cukuru gatagatĩ mathire makĩbuatĩrĩra talent yao kana makĩoneki kĩao na rĩu nĩ itonga iria inene mũno nginya presidents nĩ mathiaga gũikara na othe nĩguo maheo msaada nĩ ũririkaga kaũndũ ta kau gokaga nĩ ũndũ wake tondũ nĩonaga thirikari nĩyonete hena ũtingiaru warĩ ho mũnene mũno na gĩthomo kĩrĩa twarĩ nakĩo na nĩ ũndũ wa future ya ciana citũ na kũrĩa tũrorete tondũ mawĩra nĩ magire na tũrenda encourage andũ methondekere mawĩra na matingĩthondekera mawĩra matarĩ na kĩndũ gĩtagwo competence nĩ hinya waku nĩ uwezo waku na ningĩ 844 nĩ ũkũnjũragia nĩkĩ twakiumire view 844 yarĩ design for Kenya no CBC kana CBE ni competence based curriculum international nona rĩu tuma nĩ ũndũ wa globalization tuma itora twathiĩ thĩ yothe kĩgeranio twarorire tũkĩona research yekwo kĩgeranio kĩaheanagwo kĩhianaine nũgũ ng'ombe mbũri ciothe cikaheo kĩgeranio kĩmwe cikerwo haica igũrũ wa mũtĩ thamaki ĩgatigwo ĩkĩrĩra na nĩkĩo igua hena andũ meragwo nĩ akĩĩgu kĩrathi matinyitaga no mauma magakorwo atongu nginya kũrĩ mandagĩtarĩ arĩa muonaga mathomire marĩa athomu wamkutamba ũrũgame hau tondũ rĩrĩ njenga njĩragwo atĩrĩrĩ Moi nĩ kũndũ acerete oro ũguo agakĩona system njega so maybe tiate arĩ abata kũrĩ bũrũri ũyũ tondũ otogwa njenga aroiga rĩ no build harĩ system ĩrĩa ĩho nĩ ũraiguire inegene rĩrĩa rĩgũkũ rĩa NHIF ĩkĩrwo atĩ handũ ha gũthondeka ĩno njerũ rĩ twarĩ anga tuongerere tuonere maybe 800 million to improve the system na no iguĩte ndeto ta icio ndaigua wacoka ũgoka ũkĩrwo atĩrĩrĩ the business biacara ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa rĩ tau njenga rĩ tau twĩ nawe no twandĩke rĩrĩ riwaya Samia wa Kenya tucoke tuone andũ aya makoga ICD na ministry no twathiĩ wega nĩkĩ tondũ twenda kwenderia ciana 900 riga kĩgara so rĩngĩ no ũkorwo na mabuku marathomwo rĩ ũngerie mũno kũmathukia njenga rĩ ti maita maingĩ atĩ macio nĩ mabuku marĩa mega
no tondu na connection ndandika ibuku ngendia ndio wanyita horo ucio wacho kwakora ni hihi mendagia mabuku inde yo system on try na ni omoe muno kado uyu ku wakora mabuku njenga ta kure gwitu ndaiguaga ate headmaster aguragirwo thimu ukahana rumoro gire buku ciaku to ciukire ciarekanio ni kirori ndui ni go surprise njenga nginya ugakoraga nginya drawing njenga kona uririkane ri wakoraga nginya uria kiongo gicoragwo guo ri gitie ngerethetwo wega ritho gutu kama rĩrarĩho rĩrarĩho rĩu ũkĩũria tĩrĩ well wa mbuku ndũĩ nĩ ũkire nĩ twabatarĩte CBE ka CBC no mũno kana tu no biacara ya athuri hau ni nĩ nguga nĩ twabatarĩte mũno na ngũrora maũndũ maya positively tũmĩre kiugo gĩtagwo atĩrĩrĩ critical thinking and problem solving ona positively rĩ no critical thinking tondu no nyambĩrĩrie kũmĩhũra nĩ kwaria tũraria tugire tũtingĩhitha hitho ndeto nĩ kwaria tũraria na opinion ihiana iniũrwo mũndũ ena rĩake na wĩna freedom tondu nĩ tũrũire wĩyathi na reke njuge ona Kenya ĩ mbere kũrĩ icio mabũrũri macio magirigicĩirie twĩ mbere mũno tondu hena maũndũ twĩkaga aya magĩgatũkinyĩra tũkoragwo tũthiĩte mũno no hega ũguo auga maũndũ macio mothe meho ma biacara ma kĩ no ũngĩrora as a whole as a country CBE ino yokire ũguo yokire ũngĩme understand nĩ kĩndũ kĩega mũno ta rĩu nĩ ũramenya kĩgeranio tondu nĩ kĩrekwo gĩtirekwo na thigari nĩ rĩ cireheririo kiretwo atĩa kwaje KEPSEA na KEJSEA arĩa maramenya nĩ mena ciana nĩ kawe ina ko nĩ rĩu nĩ ndekere champion wa CBE no mũhaka amenye na rĩu hau niho na kĩrũgamĩrĩire Kenya primary KEPSEA ni Kenya primary school education assessment Lukiu nĩ gĩake nĩ gĩa thirikari nĩ gĩa grade 6 yo nĩ grade 6 yes na nĩkĩo gĩgathira rũciũ gĩgathira mũthĩ na gĩkĩ class 8 nĩ ta yarĩ KCPE rĩu ona ndiũĩ nguga atĩa tondu nĩ ngwenda kũmũhe structure ya CBE wega nĩguo mũnyite tondu tũraria mũno no hena kaũndũ mũtarĩ mũrataũkwo na nĩ ngwambĩrĩria wega mũno gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE gĩtagwo kĩna no ndĩkĩgwete na njĩra ithatũ nĩ age based nĩ kuga atĩa mwana ingĩra arathiĩ na mĩaka athiĩ na mĩaka ĩna nĩho ndendaga graphic ĩyo ĩkonanio ena mĩaka ĩna nĩrĩo aingĩraga cukuru mĩaka ĩna kaingĩra PP1 pre-primary 1 koguo ta natharĩ nĩ natharĩ kuma nyondo-inĩ abatie gũthiĩ cukuru ena mĩaka ĩna mĩaka ĩna na ĩtano hau nĩ PP1 na PP2 haya auma hau agathiĩ mĩaka ĩtandatũ primary rĩu nĩ akinya 6 years athiĩ 6 years to 11 so 6 rĩu ĩyo nĩ 6 years icio nĩcio megũtũthondekera TV ĩrĩa Jimina ũgĩtũrora haya nĩ mĩaka ĩtandatũ nginya 11 nginya 11 wauma hau ũgathiĩ junior school rũgamo hau 11 rĩ nĩyo rĩu megwĩkaga kĩgeranio ciana cia mĩaka grade 6 now nĩ grade 6 very good nĩ mekĩra harĩ ni wauma hau ũgathiĩ junior school junior school rĩ nĩ mĩaka 12 nginya 14 14 years junior rĩu rĩ junior school rĩu nĩ athiĩ 7 7 8 9 rĩu acio nĩo mareka KEJSEA 8 and 9 rĩu atĩkĩretwo atĩ nĩ KEJSEA Kenya Junior School Education Assessment eka KEJSEA rĩ agathiĩ senior school mĩaka ĩngĩ ĩtatũ tũgũthiĩ tũgĩkũhingaga wa mbogo rĩu KGSE rĩ KJSEA rĩ either rĩu nĩ ta form 1 kana ta form 2
hariu miaka 12 na miaka 14 miaka riu yo niyo hiana KCPE tondu hena kirathi kirongereirwo kiu gia 6 kirekirwo kigeranio riu hena level 3 cia githomo titaigire uria yari grade 9 secondary 9 year the 9th year kana the 9th year riu okay no turathie riu ri wacoka wathie senior nayo uguthie miaka 3 senior riu ni miaka 3 riu wina miaka igana 15 nginya 18 so 18 years ino ri 18 years ni kuonania riu ni arikia ni ta form 4 ni tarikia form 4 ni tarikia form 4 reke dana kaende no ngi mararikagia na ki miaka igana even 15 ate ana maigiraga na 14 form 1 we taririkana wega gutia na age ya riri ino ya 4 ri ciana iria genius ni itietagirira kwarikanaga na mituki ya muciari kuna ciana iria na 14 years tariu maisa ni ararekirie na miaka minini muno form 4 na ni 17 koguo no mwaka omwe wongereirwo igwiciria hena utiganu munene ni mwaka omwe tu wongereirwo ino ya grade 9 yes okay na ni ngwenda umenye kindu kimwe iretwo age based niki gutiri gucokera arathie kuringana na miaka yake ni progressive gutiri gucokera na kuma hau PP1 touga ginya grade 9 iretwo basic education na ni ginya watu kinyia ri yo ni basic education yes koguo nitakuma form nitakuma wanu PP1 ni kuma nathari ginya form 4 okay yeto basic niki hau gatagati neretwo age ndungiumira uthie college ndungirikia grade 9 uthie handu nikio mataraheo certificate maraheo kindu gitagwo assessment report certificate igukorwo grade 12 mekekeranio gitagwo KCBE yuhane ho magekira grade 12 ha 18th year yes not 18th year 18th age 12th year no ena miaka 18 eke KCBE ndukijurio era uga ati KCBE ito bani tuli bavija Kenya ereto Kenya Kenya Certificate of Basic Education ni tondu ndakwira ni basic education na no maheo certificate igiri iyo na ya college ya vocational agethie senior school eke kindu technical artwork eke metalwork eke woodwork eke studio no athie aume kou oke mutangathe nake tondu ni kiheo heno undu ngidenda munyite kegurie kiria kirio haha taru no utauri na njira ya ciiko eni etagwo KSL Kenya Sign Language kuguru haha between 15 and 18 years ino KCBE no aume ni ndagutumira unatumira KCBE no ri kugu hano oragwa no aume na certificate igire eni ahewe ya KCBE ni undu wa senior school acoke heo iyo ingi niguo uma hau no athie world of work kana athie college kana athie university hena undu ndenda munyite haha ndiritwa ihura no thikiririe wega muno maigira na miaka iri PP1 PP2 hena skill mavundithagio na skill iyo hau etagwo interaction skills ino yumaga mucie hindi ria arongithio niho introduceagwo ni nyina hari ithe iyo interaction yambagiriria githomo kiambagiriria na muciari akimuongithia kamwira oga maitu ni ndi maitu guo uyu ni thoguo na kotiwe ni akumu introduce hau niho mumenyanagira twi hamwe auma hau agatorwo cukuru PP1 akija hau ni hakoragwo na bara mwana ndendaga gutiga nyina tondu akoragwo comfortable nao na nyina nake mwarimu wa PP1 agetetera na agathie from known to unknown niyo interaction skills nicio ciambagiririo cukuru-ini hau interaction ino akavundithio kwi mwarimu kwi head teacher kwi na society ingi ona mwanake uyu muikaranetie ri ena ithe na nyina niguo mwana agataukwo atiriri koguo to gwitu tukagwo na baba na mami twi hamwe haya tuma hau tugathie
tuma PP2 neho turakanagia aciari gwikaga graduation tondu Kenya ni matuikire fani magekira tugekirithio ngao nĩ tuma PP2 ũgakora mwanake wa mĩaka 28 akĩrĩ kwĩra ndathiĩ graduation ya mwana ũkamwĩra ũkarigwo andũthĩire arĩ hakuhĩ gũtwĩta graduation ya nathari uga interaction kuongithia nikambĩrĩria kũmenya tonyina gatwarwo rĩu cukuru mathiĩ introduction ĩngĩ na rĩu kwanja ũngĩthiĩ cukuru cia private hau nĩho hakoragwo interesting kana kau nĩkamenyaga director na kamũmenyaga nĩkĩ tondu akomwo nĩ arimũ athiaga akera director na director nĩ amatiritaga wega tondu amaroraga ta customer nona kamwega thuiti kamwĩra kwĩrwo ũguo rĩngĩ ũke ũnjĩre no mwĩre ndakahutie mwana ũyũ nĩ wakwa nona rĩu kana kau gakamenya gũkũ hena ũrĩa ugaga harĩ kusema yes na rĩu nĩguo mahingo kameciria nginya makamenya kwĩna civil kwĩna MCA kwĩna president o magĩkũraga nikio ndakwĩra gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩega mauma hau magathiĩ socialization rĩ nĩ kwambĩrĩria grade 1 to grade 6 nayo socialization hena tofauti mũno na kĩrathi maikaraga in groups na mwarimũ ndetagwo mwarimũ CBC etagwo facilitator tene mũgĩbundithio mwarimũ arũgama kũmonio rĩa oĩ akamwĩra Pythagoras theorem kugo no rĩu ĩno nĩ thiĩte thĩ CBC nĩ child centered wanakuga ahanane na ciana child centered rĩ nĩ kũhe ciana privilege ya gwĩthomithia hena kĩndũ kĩretwo core competence ngĩrora kanyamũ kau nĩ ũkuona core competence core competence icio rĩ nĩ iria inyangwĩrire cika expand o cigatuĩka mũgwanja na nĩcio critical thinking problem solving imagination and creativity communication and collaboration citizenship digital literacy learning to learn na ya mwisho self efficacy mwana ũcio akiuma kuu agakorwo nĩ etĩkĩtie na nĩ aremenya ieni tarĩu we haha ũguo wĩikaraga niĩ ngũroraga nginya onani ngad maya tondu maũndũ mega matihũranagĩrwo ũru no njuge ngerekano njũru tondu ũrĩa wĩikaraga thĩ haha waikarĩra gĩtĩ kĩu ona ũkĩaria nĩ ũrona mũndũ ũyũ ndaretherera ndeto nĩ ũyũ ũrĩa areka ĩyo nĩyo ĩtagwo self efficacy na nĩguo twendaga mwana agakinya hau rĩu maingĩra socialization skills rĩ nĩ maikaraga in groups mwarimũ akamahe kĩũria makerwo ma discuss hau rĩu gatagatĩ-inĩ ga group work na rĩu competence yumagĩra atĩa yumagĩra atĩrĩrĩ ũmwe wao rĩ nĩ akwĩrwo athiĩ a present no anyita hena ũrĩa ũĩ kwandĩka hena ũrĩa ũramahe points twĩ hamwe rĩu mwarimũ agĩthiũrũka hau nĩ arambĩrĩria kuona competence cia ciana ũyũ no arie ũyũ nĩwe ũthondekaga gũkũ thĩ na nĩkuo ngũkwĩraga igeranio ciarĩ njũru mũno tondũ mwaheagwo kĩgeranio gĩothe kĩhianaine nyamũ ciothe no rĩu gũkũ ũrĩa mekaga maroraga mwana mũno mamenya mwana nĩ nũgũ akerwo haice mũtĩ nĩ akũremwo na nĩkĩo wonaga CBC kana CBE mwarimũ angiuma ciana cimũteng'agĩrĩra ciothe no tene mwarimũ angĩaumirire ithuĩ nĩ kũra tuoraga nĩ ũguo tũrona nginya rĩu arutani maraina ndaci na ciana no kĩu nĩkĩo ngũkũragia atĩ mwarimũ ũcio wetagwo Mr. Ndohio rĩu aikũrũkia hane nĩ oka level ya ciana nĩ oka level yacio na mwambĩrĩrie gũthink ta rĩu rĩ arĩa marakorwo secondary magũkorwo na thĩna mũnene mũno tondu tariu arimũ a mathabu mena thĩna harĩa marĩ a secondary magĩtuĩka senior school tondu no mũhaka ma adjust tondu mwarimũ arimũ aingĩ percent nene a mathabu metĩkĩtie atĩ mwana nĩguo anyite mathabu no mwaka agũrwo rĩu a CBE maramũria atĩrĩrĩ macikio iko huku matũ mena gũkũ kũrĩa mũrahũrĩrwo ithe matirĩ gũkũ nĩ ikwĩyũrĩria yes ũgathiĩ ũgacererwo ndagĩka 5 ũkerwo nona gĩthukĩ kĩrĩa thiĩ ũmunye mathaa 6
mwarimu agakuria atiriri ndakimunya mathaa macio ndatene magucoka nĩ mwana agakuria ini riu muikare the critical thinking muria atiriri can we have a conversation? yes ni ndagicererwo ni ma ni sorry na ndacererwo ni undu wa ABCD riu moving forward ri tukuhonokia mathaa macio mangi atia nona riu socialization maundu macio mothe me hau grade 1 to grade 6 no mathiaga nginya senior school na ne tuthio wega ndiwe ka ne urire njira aya tuma hau tugathie ki junior school ndiri haha riri sorry ke gucokie tutanengira junior school which is 12 years to 14 years yes right haha ri ne no atuhega muno communication collaboration critical thinking creative imagination citizenship niki marathomi citizenship kindo kia mbere ona nimekaga every Monday na Friday nimahaicagia vendera nigukorwo nginya na scout makamachi tariu nie ni ngenaga muno ndetwo nduike guest ici cia ndonio gikagua gwarude ukagagua garude orari mundu no igua kaundu kega he mwago he ngogoyo riu njugaga kono nyone giki kinene ri angikonde igua uguo ndi haria gwa scout ikone jeshi ya biu he mwago no getwo guest of honor sir permission granted riu ndi mareko gode ni maramyo bururi rai kumenya rwimbo rwa taifa mwaka tume kwemende bururi wao na magikinya senior school subject itagwo community service learning marithia nginya ndonyo makona uri andu maraikara ako kwina gikoma kerwo magerie guthambia niguo maingirane na society tondu tariu waku ahotora ureizire mwana waku kiriricua ndoi na guku thi thina wa andu kwina andu a mama mboga na baba mboga ndoi riu maundu ta macio ni marare tondu ni guthekereire ugite ati AI data gucia ne yakuhaica ng'ombe riu kuheciragia reke ngwire gutiri kindu ni wa mbakida kinjiguithitie uru jenga tama arutani gutua ciana citu kanju kuga atiriri jenga ungithie to turathi thini wa marketplace global maundu uria marathie na mbere ri ciana cia China cia Japan kuria kungiri magithondekithio tu robot jenga na tu drone na kiri citu mararokia kuhandithia thoko takanju as much as turari horo wigie tondu ndwe no agweta ndu tutumira nyamuno haha wabo heno horo wigie riri digital itugo there is something to do with digital and artificial intelligence tukoria tiriri so niguo riu tutuikerie igukate nayo ona tukiugaga ino ni ya Kenya ri njengari mwana uyu mangigacemania na mwana we first world country China kana kuria kungiri ndatereire ati nyumu kihatiria ciana thoko ciana ici nacio ciao njengari ni ndira introduce kuri artificial intelligence ndu kuri ndakwiraga ati ni mandutane gukorwo ndakurorera haha China njenga uciria nginya riu tahora gweta ni watho mwana wothe akorwo akimenya already artificial intelligence ndona no twagutindika riu ri system ino ukimegathaga wa mbuguri ni ratwarana no horo wigie thi uria rathie na mbere muno kindu wagirire kumenya ni atiriri dynamics cia Kenya na cia kuria China ni tofauti China membere muno no mambiriirio handu na kuu niko turorete twina ndunyu tutingi ndunyu na kwina system njuru muno na no China mokire acio ruga turavundithia ciana guthie ndunyu guthambia China yo niyo yokire igituthondekera drainage ni makatima riu uria kuriri ona Kenya ino twi haha kindu gigwitwo CBE ni very practical na ni njiraga andu ngamera ni practical tariu tene mwana igira PP1 nebundithagio guthie kahinda wa CBC eragwo kena poti wa 844 acoragirwo poti rubawi-ini blackboard ni undu wa uria CBC iri ni practical muno mundu akajuria kiuria atiriri wa mbugu nima ni tugutwara tariu njenga ni agutwara poti tondu wake ni wa Nairobi turukana ri turukana kuri ona gutari cioro ri ni moe poti niki gugwikwa atia na arimu akuu magwika atia niguo maiganane na uyu tiri hindi mangiiganana uria gugwika mwarimu wako ri akumwira okana gatheci weigua ne bato keja no gathika tondu guo niguo guikarite kuu no uria thiko cirathie ri tondu hena barabara cia thondekagwo cia Isiolo Moyale icio cigikinya kuu ri
noguo magũthiĩ rĩu merwo rĩu menje cioro o ũguo kahora kahora uguo rwangu wega muno tagire kunjiguithia atiriri Njenga wa Njenga ni njuri akuhota he mwana twakwa wetagwo Simon twaragira akamuze jongi acereirwo kamucemanio akikora nani nyimbite uguo ta kiora kongathia to ni acereirwo riu ngake murege muthuri kiga muthuri tha atia akijiro uguo ta mama ndari kuori arutania akebe ku fault arutania ndiwe ni atia riu ndatinda ngithambithio kioro ni mwana na tuhure mbica tucoke tuprintie ngara tutume na email wanyita very good okay ndo twathie tugicoka twathie hau mundu witu twathie riko kuruga na tuhure mbica agana tuprint na tutume riu kiuria Njenga njuragia atiriri riu muthuri tani ndathomire githomo giakwa ria ndathomaga mwarimu arakuta wira wake ndikaroka guthomithia na mwana wakwa niki nona wabuko tukwiharira ni undu aciari acio ucio murataguo ena murimu witagwo TB ni atuikire too busy ndakogo na ihinda ria guikarania na mwana na nikio ronire eke ngwire nikio wona baba Raila Amolo Odinga atiga kiama giake gitari na successor ndagire na kahinda ga guthondeka mundu uyu ku riu ri murataguo thio mwire kuruta nguo ni gwithamba oguo aciarire ri awajibike nie hindi ria nie ndagire ciana 3 na miaka 4 na mwana wa mbere kaingi muno mundu ni endaga kuona uria akumira riu nie ndi haria maternity ndeumaga nderagwo enda tutamarizie hiyo ngimwira ni no moka nyone na ni ukiwirike ni mundu ni endaga kuona wira wa moko make no mage ukoti moko nige riu ri kiria nderirwo ndagitari umwe saigo ria yandikira njando wa murakaria muno tikana nake kone ngevicio ni kuga gutire kundu akundwara no ni ndigwe ndire confidence ta yake riu ri mutumia wari hau na acianjirire atiri we naona umepata university bone thie kuzaa si kazi kulea ndio kazi ira murataguo guo guciara ti wira kurera kuu na hindi yo marerwo meke uguo no acokia answer yakwa ni turamavundithia digital literacy magatuma email murataguo ni gutuma yes akavundithia u mwana mwalimu akuta yo mwalimu wale ho kate hapo riu hau niho mentality ya 844 ri turacokia ngatho andu taya ciana ciao ni ciarikirie they represent a generation ndiramenya generation ino iroka ri generation ino iroka ri githitiwe huragwo mbica na ciana magika challenge makidance we wahota kudance na mwari wako thaici acha no riu ithuĩ nie nĩ thia ona ngerwo ihinda nditwe na challenge no gicamanagia na ciana nĩ njamanagia ciakwa no nini ti nguru muno no nĩ ciheaga challenge tondu ona ningi kire TikTok tende kwari TikTok riu mundu meri ingi muno ni ngimagara mere nĩ mana ma 50 ndorete mundu umwe ni no nduke governor tondu yo ile ti constituency ngima county ngima utanora ri sorry na witikiatiriri twenda kwenda conversation ya riri but ntwa tugiene riri Njenga a national conversation to taru thaici tugiatiriri tau wauga twi mwaka wa kaigana thaici wa 11 ndureciria abo tubati kugia a national conversation tari ya feedback kwa muhiano ta muciari to uga atirithikiriria nie ndiathomire giakwa nie ni jethe Njenga inywe na inywe utanire uhoro wigi retouring to kwa twika still Njenga kuna hindi season nene muno thini wa bururi uyu arutani wa mbogo matanandikwo ni juno akora kuna arutani akuru muno ukora ti uru nduga atiriri matari a age ya kiriu what about retouring mundu ari kamwenja ari rubati ari kiri mambogo agithomirio na karikaramu ya kuria tene no riu ni kuroka Njenga ino netwaga CBC mundu uyu atigitie Njenga ringi miaka iyo aritae mundu uyu muthuri ucio ri already ona ari na matatu ari na hardware ari na kindu ni hariirie Njenga already nginya kurita kuria egukorwa akirita mundu uramwira ningi oke CBE nyakuhota utanacokia kiu ri ugithagumie
guko no nginya ugucia ikara badaro wageithio ndwaji kwa ndu kunjenga wakuma kuria mwena wa hari muru auga ati ona keri aura indege ni utari Simon ati tuko wengi ona ndo na dimuke ni wabo tondu kwina wira ndironi turenda kurutithio ni arutani hau we ndirutithitio wira ni ndoritie kari ndathoma tondu ariri njuke ni twikire mathabu ni twikire githungu ni uri saina diary homework done and parental empowerment and engagement no ndu murangenia na githomo giki ni ati ni ukuona mwana ucio ona igana uguo kamigina ni arakora ni enda kuhura itumbe aruge so with the help ya guteithiririo ndagecine mwana ucio ni urathio kionaga niki kiu arenda ore ukora kaitu kena riri getagwo ate tukimutwa twariko Vavroni gake twana twatuiretu na gake kaigwo hau ti kia nyina kana muitu wa wira gake na kiruga ta chabaci ire na aruge gake we mwene ona gake kanini gwicire macio maundu marahio gukorwo gitutaithiriria na njaka ndigucia twaneka tabarira njega ukereno no agerie na graphics ici ni tugucoka nyingi tuingire graphics icio tuone kuma miaka 12 nginya miaka 14 haria ha exploration na hano hakugia career path ndaragia na my nephew ogwetwo Mwaniki wa Karanja witu na keneleka kigerio kia grade 9 haria na City Prime Hospital Hill no damuria ka subject irie nacio ni hatiri undu ndanyitire ndarekirie tu na kuma good igithungu no tatujiri guthomithia mwana githu dinanyita disi araheaga cia STEM ni ndu dinanyita kiria kiratumire ngoya ga subject iriko ndarekirie tu na kumwira riu ni gutukigua na nikino wega ririkijenga tugikiria ri digital team itu na wega moe graphics issue na kirira ndu online tutikina page yetu tuciignora na niguo andu itu tugicokereria ithari ringiri tukorwo tugithii hamwe na nao hari system itu ya githomo. Asante sana ni ngatho nyingi muno na suria no irathie na mbere na kuingira kuria kwa 2288 2248 ni namba itu ya SMS thie na mbere na kuria ciuria muthuriti wa Buhani agukorwo agucokeria oria tuthi na mbere kumanagia na hau tuko tukiingira riu nyingi ha KJ Sea neo miaka 12 nginya miaka 14 grade 7 to 9 iria nayo guthie miaka 3 miaka 3 no gutwira riu nayo exploration na career paths hane kuga atia twikirie coke kaida atari kunene nä mä aka ikå kuma rä a twanjanä nawe tå gå canjamå gukumenyithia marĩa marahanä ka ituri-inä ciothe cia bå rå ri wa Kenya na nginya kångä nja ya bå rå ri wa Kenya na nginya gukumenyithia tabarĩra itiganĩte iria tũkorwo tũgĩkũharĩria ũhũ kwa Inooro TV niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na kwĩragwo ndũgũ nĩ makinya na makinya marĩa tũkinyũkanĩtie nawe makinyĩte mĩaka 10 tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa Inooro TV tũrĩ na mwĩhoko atĩ ndũgũ ĩno itũ nĩ kũmata ona makĩria. Happy birthday Inooro TV. Niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapre, nani mwingine wewe? Niĩ na niĩ ngetwo Joy wa Macharia, na tarĩki 31 nĩyo 31st ya mweri wa Oktoba. Inooro TV twĩna good news. Guess what? Andũ a Sagana nĩ tũroka Sagana tarĩki 31 mweri wa 10 gũkũ Nokras Riverine Sagana. Tũgakorwo na aini aingĩ mũno. Aiwopire mũtwe wa gĩthora Inooro at 10 mĩaka ĩyo yothe 10 we wa bata we wa goro
niĩ Jonato Gĩkonyore ngakorwo ndĩ MC waku na tumagaretio nĩ atangathi arĩa wendete na njĩra nene mũno a Inoro TV na Inoro FM. Watĩra tũgũthekerere rĩ tũkarĩra na mwaga ũyũ nĩ ũgakorwo Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Inoro at 10. Karibuni sana. Irenda liganero rĩrĩa ndakwaragĩria. Inoro FM na Jipange na View sasa. Tunakuletea msafara wa Jipange na View sasa mashinani. Jipange ushinde na View sasa. Tunakupatia nafasi ya kujishindia pesa taslim kuanzia shilingi 50,000, 1500 na grand prize ya shilingi milioni 2. Kila wiki shinda kila mwezi. Ni kuanzia Jumatano tarehe 29 mwezi huu hadi Jumamosi tarehe 1 Novemba. Tarehe 29 tunaanzia Limuru, Kwabera, Nyambare, Kimede, Kahwe, Githunguri, Ikino, Tinganga, Tumberi, tukimalizia Kiambu Town. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Lucy Nganga. Naye DJ Mark George atupatie mix kali kali. Watangazaji wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuembo Bokurino, Jonato Gikonyore na Kimiti Wagetao watakuwepo. Usikose. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Wĩimbo nyondo-inĩ hakuhĩ na guoko no ũkorwo ũrĩ ndariri ya mũrimũ wa kansa ya nyondo. Rangi wa nyondo gũcenjia na gũtuĩka wa orange kana kũigua ruo mũthia-inĩ wa nyondo kana nipple no ikorwo irĩ ndariri cia kansa ya nyondo. Cerera ndagĩtarĩ narua na mĩtũkĩ ũngĩona ũgarũrũku o wothe nyondo-inĩ ciaku. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta, ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatũkĩria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ irooto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*287#. Na ũngĩ atoka tũmenya kwanyu nĩguo ngĩkuoya rĩ mamenye atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa arakuoire rĩ mwĩre station yaku ũrĩa ihana. I prefer ũhiki rĩ rĩu haha nĩ link up ya gũcaria arata na kwaria na andũ arĩa ũĩ arata arĩa kĩrathi kĩa mbere machua. Wĩra ndĩ mũnu. Bara darwa kumage mwana mwana na mĩaka 4 akoretwo housewife. Kwanza ndwajĩrie nĩ mũrata wa mũthuri waku tigana nake. nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire makaria mũndũ ũretwo Alan David akauga it's called critical thinking, ũhoro ũcio wa critical thinking. Na angĩ aingĩ nĩ nguonete mũndũ ũroria ũrauga Cynthia
We want the government to call off the strike turudi kwa darasa. Niko Technical University of Mombasa. Nikurikana Jabaira alimu no mathiete na mbere na kugoma. Lecturers na mathiete na mbere na kugoma. Taturirie mwarimu ucio atiriri. Mucie no agirire uhure mwana niguo aroria. Harrison Waithaka kauga kuma kuria Kimende akauga ena eri mareka kigerio na githomo kiao ni kiega no akauga kina goro akauga kina goro muno ni imwe cia ciuria na maoni manyu. Asante sana, ngatho nyingi muno nyuothe murathie na mbere na ugutwandikira Kibaira Njega hari na principal murata wako etagwo principal Kiminda ari Kagaru no Kagaru boys na mundu murata wako ari kura Endrasha boys na thank you Kiminda Iwabo principal mundu is an educationist ajira atiriri Njega a very educative talk auga atiriri weri ni BOM ni kugata board of management ndi machu kuna auga atiriri na when muikaririgete shukuru ucio ndana turande shukuru uriko na next year ni tuko to receive grade 10 totally different from the system ira mamenyerete no igwe we arari ni retired akire principal kuria kurebo akuwa na injo no akuga atiriri toria wambugo atiriri atia iru riri tari turia mbere Njenga shukuru ni twarehe mwana wa grade 10 ndigo atiriri tawambugo atiriri riu tweterereki kindu kimwe magirire gwika ta board umwire na principles wao mathondeke kindu gitagwo transitional committee o ta uria kwa transitional committee tukiuma thirikari ya Uhuru kuingira ya Ruto hena transitional committee iyo akome na deputy eri umwe nyitirire CBC no uyu ungi arore 844 matikariganirwo tondu ona kio no kia bata kiu form 3 na form 4 tondu marioho marioho kindu kingi ni magirire guikara thi mathondeke new vision mission ya the new curriculum coming tondu wahota gukora tariu iria menayo thaici rauga ati academic excellence CBE to academic excellence hena maundu maingi koguo no mwaka makona vision iyo na ma-involve andu aria angi na hena undu ungi wa bata ni magucenjia muno departments cikona pathways na mamenye magukorwo na timetable ya CBE ina 10 learning areas na ni timetable maita meri ya CBE na ya 844 na aribu aria makubundithia no acio amwe hindo ne meko mekitwo retooling no mereko retooling no ti njiganu na nikio gwenda kwira hena point ya core competence iretwo learning to learn no mwakari mwacio no metikire kwibundithia guthoma guthikiriria program tocio BOM chair ni areka wega guthikiriria maundu ta maya ona kwena kundu kumwe maranjita ta riu mugoire turari kuna tura launch re grade 10 riu me tayari turamabundithia turamera turamahe uhoro na hena kaundu kangi ka mwanya muno na CBE unlike C844 ni turauga atiriri mwarimu ta wa CRE hindi ria arathie guthomithia CRE no mwaka kona conviction kungihoteka ni wega akorwo e muhonoku tondu e muhonoku abundithie CBC CRE ni kuingira muno o ta uria mwarimu wa IRE adangibundithia CRE te hamwe muithiramu muithiramu ndangihothamithia ukristo na ukristo ndangithomithia muithira no riu tungithia another step higher mwarimu wa CRE agako ona ni muhonoku hangiuka wega muno mwarimu wa githweri ni aramenya arabundithia communication na hena undu ungi hari curriculum ino gutiri gucokerithia ciana ni undu wa ciana uria cirakura ti cia gutinda kana aramenya kana aramenya banyitaga na ihenya muno na magathi mendaga next challenge. For example tene mwabundithagio ta ngeri ya kivi umuthi mukerwo gikombe vikombe rucio mwarimu oka kauga ira turariria atia gutiri uguo CBE ni guthie mathiete ndirenda turenjera muno tucoke haria tuma Baranginyo ni tucoke haria Baranginyo haria ha grade uri toma primary twathie junior school graphics icio
twathie junior school junior school ino twathie ri twathie grade 9 grade 7 8 9 na tureka kindu gitagwo exploration skill. Exploration ni ki? Ni discovery, ni kwimenya. Na research yeko yonanirie atiriri mwana miaka iyo 12 nginya 14 nirio akoragwo na ambition nene cikoragwo cigithio. Ambition cia mwana ikoragwo igithio o uria urakura cithiaga o tondu ni uga ndiraheana mufano muno nawe reke ngorore mwana Njenga nguria kiuria wewe wakura wenda ugatuika ki wagimara wona uria ndora uru wagimara ukenda gutuika ki agadia gitwikire ni nona riu we kiria njui muno ungivatara ni gutuika church elder kana gutuika chairman wa nyumba 10 icio no cio ngehota. No your son uria miaka-ini iyo arakwira pilot aeronautical engineer tondu ciana cie miaka-ini iyo ni very productive na niho njuragia mundu na tawe ungicemania na kahi karia wari ri no aka disappointire ka no gakene muno gakuona uria wahianire tondu wi munini no waugaga maundu ni ngatuika president ni ngatuika kina no atuikire kiria wenda utuika wi mwana munini. Did you disappoint? Ni urakaritie kahi karia wari wi munini nguciria ndagathondekete muno ndathina na mbere gwathondeka. Thank you. Hau ni hega at least wambugu na no ende gutugeria guku riu twi hau kana gaka kahi gaka ka miaka 10 kana tuge mwana uyu murutwo uyu wa miaka 12 nginya 14 athie junior school kiria kaga ni exploration akaheo the 3 career pathways ici ya mbere etagwo hena art and sport science iyo art and sport science ni uhoro wa art gucora kuina na sports guthaka mathako ta mai ihenya kiki icio iyo ni art and sport science ya keri ni STEM ni science technology engineering na mathematics iyo yothe riu hau niho bururi uri ino kwanja niyo heagwo kipaumbele muno tondu wari uhoro wa science maundu maingi mekikite thino ni undu wa science ni uhoro wa technology kwambiriria M-Pesa ki icio ciothe TikTok icio ciothe ni technology engineering na mathematics haya tuma hau tugathie ya social science hau niho akoragwo na ateti mapasta biashara na kigiothe. Riu mwana uyo athie junior school onagi introduceagirwo those 3 career pathways agathie karora ni no nyine ni kuina tiriho no gucora aca ti gucora ni uhoro wa science uhoro wa guthondeka robotics uhoro wa ki aka explore no igwa ku explore for 3 years akageria kwimenya na mwarimu riu ni maheagwo assignment nyingi hau mukerwo muthie muthondeke kina mwikiona ugathie ukona by the 3rd year mwana ucio ri ena confidence arauga ni ndi wa STEM ni ngenda gutuika ndagitari na gutuika ndagitari ni gwika atia no mwaka uthie na pathway ni gacira karia ukurumirira ugakinya kuria urathie ni kugeretwo pathway riu gaka ni career pathway twi hamwe riu career pathway icire ni 3 unlike 844 warekagia cukuru warekia cukuru magakorora no agia wethi utuike ndagitari no na cugwo ni arwarire umucotheke we no agia thi utuike engineer barabara ino ni athukire kindu ta kiu no riu haha mwana aremenya uria arenda gugatuika niguo athie senior school ageka kindu gitagwo career specialization. Riu haha niho hena uhoro ici career pathways 3 mwana angicinyita wega na amenyere iri yake ni cikoragwo igayanitio na kuhota guthie into details ni undu wa mahinda no tari ungirora ta art igayanitio maita meri hena arts na sports akacagura imwe mwena uria kwenda icio ciretwo track wathie STEM ni igayanie maita 3 hena imwe retwo pure science technical studies na technical na mathabu na mathabu pure science so all of them they are under STEM hena science technology engineering and mathematics hena riri wa miroro guo igayanitio pure science applied science na technical studies
ici ithatu koguo mwana nĩ agwetha harĩa akũingĩrĩra harĩ ici ithatu ũkathiĩ he social science hena languages and literature rĩu haha atangathi makoragwo mwena ĩno na humanities and business studies ũgetha harĩa ũkwenda gũkorwo mĩaka ĩyo ĩtatũ ũka explore wa explore nĩ wamenya rĩu niĩ ngwenda gwĩka STEM no to STEM ni STEM mwena ũrĩkũ wa technology wako ni yo pure science hau niho hena madagĩtarĩ kĩkĩ hau niho tũbundithagia rĩu ndathiĩ hĩndĩ ĩrĩa ũnyonaga ndathiĩ cukuru icio mũno rĩ thiaga kũmabundithia ngamera oya pure science ũgwĩka subject no mwaka ũkorwo ũkĩhĩtũka subject mũhĩrĩga ũyũ ta mathabu biology chemistry physics na computer studies woya ako ni applied science wagĩrĩire gũkorwo wĩ mwega in agriculture computer science na home science nĩguo karia iria ciĩho rĩ nĩcio ici magacimenya rĩu mwana ũcio agathiĩ ataũkĩtwo agĩkinya grade 9 nĩ aramenya arenda gũtuĩka kĩndũ fulani nĩ anyita gacĩra gake na gacĩra kau akanyita makareherwo kĩndũ gĩtagwo subjects combination rĩu haha nĩho haraticire Kenya mũno subjects combination icio nĩ 595 ithatũ rĩu kĩrĩa kĩramakiria andũ a Kenya ingĩ mũno nĩ ũgakora arts and sports science hena nginya biology kerwo film and arts na biology makoria atĩrĩrĩ arts and sports science rĩ biology ĩraingĩrĩra kũ ithe to ũrie kĩũria ta kĩu no rĩu answer yao ĩ haha no ende gũtuĩka first aider ũndũ kau nĩ andũ ngĩ nona ĩni sports and sports science rĩ no ende career ya gũtuĩka coach kana referee kana first aider reke tuoya first aider ũngiuga nĩ watuĩka first aider rĩ no mũhaka ũkorwo wĩ human anatomy na biology ĩkaingĩrĩra hau no wende gũtuĩka sports and event organizer no mũhaka ũkorwo wĩ biacara business studies ĩkaingĩrĩra koguo hena andũ mahũraga mũno makauga subjects icio combination ti njega biology ĩraingĩrĩra kũ harĩ art no ti biology hũthie gũkĩra ya mũndũ ũreka STEM okay akũbundithio biology apiki kĩrĩa kĩmũkoniĩ nĩ kwanduga atĩrĩrĩ harĩ mwana ũreka STEM kĩrĩa gĩkĩtwo ũguo no mathabu tondũ kwĩna mathabu maita merĩ nĩ mathabu nĩ mendete gũikio nja makiuga mũno ũgĩtuĩka kwĩna advanced maths na basic maths rĩu arĩa matareka ĩno maths ĩrĩa ya pure science ĩtagwo advanced maths mekaga mathabu mahũthahũthie tajate wa mbogo na no ũcokie gĩkana wayo ũcokie why is government thirikari kũrĩ maũndũ ma moto thirikari harĩ ũhoro ũyũ ũtiga tũkwĩtire rĩ meko tondũ rĩrĩ they are regional directors they are county directors agĩthomo njenga kuma kũrĩa thĩ kuma ministry rĩu kwĩna mũndũ waigua ũguo kuma kũrĩ wa mbogo yetu kwĩna andũ marĩhagwo mũcara njenga wĩra wao nĩ gũka ũtwĩra kwaria maũndũ macio tarĩu ithuĩ nĩ ngũrika tũkĩrwo kwĩna andũ metagwo zono ndiunete metagwo kuma zone mũka inspector district education oka thutha wa mũgĩthomithio ũguo rĩ agoka agaikara rĩngĩ mwarimũ nĩ acereirwo kumbe mũndũ mwathagathaga na mũtimo we okĩrikara harĩa thutha akandĩka riboti onda ekwaria na mũndũ agathiĩ kana zone kwambata ũguo njenga tau twena rĩrĩ ũtanoka nĩ ngũrorete ndona twena 9 either 9 or 8 regional directors of education kũrĩa kwĩna county na kuna kũndũ atĩ ũgũthura rĩngĩ pathway kana anga wora arĩa anga nĩ ta anga no cithia anga county director wa gĩthomo ngeuria atĩrĩrĩ tondũ ũcemanagia na arutani aya andũ ithuĩ tũrĩkĩra memerekia tondũ ũcemanagia na andũ aya rĩ kwĩna initiative ya gũtigĩrĩra atĩ ciana thĩinĩ wa system ya gĩthomo ĩno wa gweta rĩ tiga wa mbũgũ rĩ nĩ maina njĩra ciao marerwo nĩ arutani nacio director ya gĩthomo arutani o ene tondũ nĩo maraikara na ho kumera atĩrĩrĩ ũbatiĩ gũthura ũguo combination ya subject ya 500 indo ngwĩtu gwatwĩra kwĩna initiative ta ĩyo nĩ gũkoragwo na icio nĩ mekĩraga poto-inĩ ciao KICD nĩo marutaga wĩra ũcio mũno na nĩ maũrutaga biũ no ũngĩkenda kũmenya kĩndũ gĩaku nĩ kĩragĩra nĩ gĩthiaga out of hand andũ ta ithuĩ tũkaumĩra tũkambĩrĩria kwerezera tondũ nĩ tũtaũkĩirwo na ũrĩa gwĩkaga information ndĩkinyaga o rita rĩmwe
na nikio wonaga ona baba oikaine atia hindi ya githurano no ekiraga poster ni kuga tutia moyo na thura yake yukega tumaguri uguo Njenga aikorwo waiga tweha hari miakare wa Mbuguri twi mwaka wa kaigana kuma CBC yare 11 how come Njenga miaka 11 maundu ma matire maratherera aciari henda andu makomete wira-ini wao ugite uguo riu no tucoke topic tauga atiriri Njenga kuri ministry niguo wa mbere no nginya muta wira ucio tondu riri ona kugeria gwetha ta riu mundu wa KICD ti raithi na ndio kuria mari tondu gutiri ndi Njenga mugitweka atiriri mwikiraga thini wa poto cia nyondo mathie magethomere no mutiroima uthi kwira andu no nyende kuigua ta principles ya ikora maratwirorera ri ni principles Njenga merika gwikwo retooling hari wa kwirwa atiriri rinari tondu no ciana tau uguo uga atiriri uga kwina transition uga kiretwo transitional committee ona no ngoda kuga haha twirire ke tucoke na thutha wa mbere kwina KEPSEA kuna kigeranio hau ituguo hene KJ na KCBE ituguo Njenga no amekwina mundu waigua igeranio icio mothe ndu wa gweta Wambugu yet ni system ya githomo mundu witu riu ri no uguo mureka ta Inoro tutakire wira witu Wambugu ucio niguo wira wanyu rekei ndimwire na nikio turaigua uhoro wa citizenship twende bururi witu teithanie na hena kindu kingi onawe gugubundithia CBC learning to learn nwagirire kwibundithia na nikwenda kurio learning to learn eno ya grade 6 re grade 1 to 6 reke ngwire andu mataukirwo wega hau competencies cia kuma PP1 grade 1 to 6 ni cia system yothe ya githomo no riu nge explain ngona hau niho ndahota kuingiriria niguo mutauko wega no ti ati ni cia kuma grade 1 to 6 mathie secondary mathie junior school gutire aca icio nicio competence ona no mutumire ona guku Inoro no mu adopt ni gwenda kumenya no learning to learn ni ndu ni kumenya ni kirio toi ugakorwo we tayari kukimenya na ni nguheanaga example ya arimu mabundithitio biochem no marathie makerwo mabundithie integrated science ina biochem na physics riu ero physics maugaga mimi sikufundishwa hiyo I have specialized in two marerwo aca learn to learn wibundithie kwibundithia guthomithia yo tabundithirio university tondu secondary ndwekire twe hamwe ukebundithia niĩ rĩ andũ nĩ manjũragia mũno webundithĩirie kũ CBC ĩyo ũtaũkĩtwo kamenya na ndĩna ici nĩ cia KICD nĩ ndũmagĩra mũno ici nĩcio official no nĩ thiaga ĩno nĩ ya thirikari nĩ ya thirikari KICD no gĩtũtigĩre ĩno nĩ ngũgũtigĩra ĩyo no ũrĩa njĩkaga nĩ ngeragia gũthiĩ nginya nga break down tondũ gĩthomo ũrĩa mararia no igua ũthiĩte KICD gũtirĩ ũĩ Gĩkũyũ gutire akware waumira ngakirira munyaka hau ni gutuika ndi Mugikuyu na no ngerio no ngerunie ici ni wauga no reke ngucokio na thutha sorry Njenga ta njira atiriri tondu I oppose that teneri tweragwo taru andu na mathomagira urutani ta Kenyatta ri no akoretwo ukimenya Njenga ugithomithio kiria urathomithio kani githungu kan subjects cia kuri no amenyekaga kuria uratumwo kuguo kwamenyekaga atiriri Njenga kwina bata wa rutani aya na nikio turathomithia rutani aya niguo ni wathomithagio marigitari aya tondu kwamenyekaga kwina positions ici kana kwina the need na uriria woya tu arutani mathie ukauga ati mathie magethomithie ri na kiu tikio ndathomithie thini wa university ri ndukuna haria ona igeca na nikio turuga atiriri critical thinking and problem solving we haria go solve problem haha ni ura solve problem nene muno ni urateithiriria bururi wothe we nduri mwarimu tiga kungurika tukungurika nini kira tumaguga atiriri no ni uraruta wira wa guteithia critical thinking yes na ni critical thinking all universities by the way ni mathoma critical thinking ni joni uyu kugu tundu mugeni tondu kuna ona riu Njenga na riu tigathi no twina guo tha ici universities ndiri ramenya uria gwika na ciana ici ungiaria na andu aria mari universities administration matire maramenya atere pathways ici na track tukuri organize atia our department no sure that will be a big ya muthenya ungi
kira kira tuma wona wa mbogo ngimureka ni uhoro uyu ri Njenga wakorwo kwina kindu kinene thirikari itumagira ni bilioni 600 cia githomo ni bilioni 700 ni marokereire hindi wiki ucoke uko wina mageca ati urira gutani thomithia giki wathi cukuru wa mbogo kuma riri wanu ri onake gucoke na thutha Njenga mwarimu urathomithia kuma PP1 ri Njenga nginya grade 10 ri maundu macio wa mbogo aratari ndabati ukorwo we gukumetaga arutani no gukumetaga aciari hindi ya kumathomera uria progress irathi na mbere ri irari ukora kira mwari muciari ukora thi na mbere wa githomo na no gukuragia ni marekwo retooling no twatigana nawe no kuru thirikari ni kuya maundu maigana na ithie ka implement aiko ne mekwenda ni mekagwo retooling ni mekagwo every holiday ona gutuika ti njiganiru mathaa macio matikogo maiganite tondu ni uramenya undu wa mbere githomo no kirathi na mbere kama kawaida murimu no athomithia na matingihota kuoya arimu 500 mathomithio rimwe moyaga some few in every county in every school makamathomithia nao magatumwo magathomithia ri angi trainer you do trainers oho twe hamwe ni mareka maundu macio no ndungi kwina muhuthia okay kwina muhuthia ni undu wa rimwe ni undu wa kadini na kigina twa kuria ciuria na njui ukiria gero kwa ndio ni njui ni uraigua uru no ndu ne njui no nginya twina wira wa kuruta ndenda tuikirie ikarate Njenga tungitumira atia bilioni 700 hari githomo no gukagia na mageca tauta mwarimu we mangu Njenga ri ire bati ukorwa kimenya atiriri ciana ici ciokari STEM ni ici ciwa gweta social sciences na sports mwarimu uria maratinda nake ri ire bati ukorwa we maundu macio reke tuikirie ni uka utuhe tondu ru aria marauma grade 9 nino grade 9 ya ria mbere itigo kuguru ni umekuingira grade 10 yo jaba ira roria mwarimu nake aroria mekumahando late kugo ni gutuhe uhoro wa grade 10 to 12 aria mekoma githie miaka 3 kuma andu a miaka 15 nginya 18 ni gututwara ona hena kiuria hau maku mate uko mako place what placement yes now that's the question kumana gyan haha ri egutwarwo mangu egutwarwo Kenya High egutwarwo kana kwira shukuru cia center cia excellence ukoro hari STEM Njenga ri STEM ni wikaini tauta mankwa muhiano ri ni njui ni muno ni marikaraini na kauguo ingikorwo tikundira guthie Murang'a High ekondera guthie itakwate ena kana fika kana Kenya High shukuru icio na ciatea placement yo gutwira ni tabarira ya kimuri umuthe turenda tuigire pio thiini wa kindu gigwitwo githomo niguo mwana waku akirikia ni ukorwo uwi kumanagia na haha ri ni maundu mariku mangi kana ni kinyanire kuringiro uri gukorwo rikioyo tuikirie soke kahinda gatari kunene ikoria wikaga riria arakara nie njitagwo Joy wa Maciria na nie njitagwo DJ Mark Jojo Msapre nani mwingine wewe na o muthenya wa Friday thaa 4 na nuthu cia tuko nginya thaa 7 cia tuko tukurehagira mugithi no kaigua kenete na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa miakeo 10 ukoretwo gitwirorera na tukauga happy birthday Inoro happy birthday Inoro wawa Inoro kumago Nikinyaburo ciana kwenyitari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndire muthikagiriria na ndauga nginya uhiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Niĩ ta mũjumbe wa DRGK Kariuki nĩ ngwendithĩria arutwo aitũ othe a grade 6, grade 9 na form 4 success in your exams, na toria Nelson Mandela augire, education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kumwendithĩria hinya wa Ngai na muhote gwĩka igeranio wega na muhotane. Ngai amũrathime. Yeah, it's called pivoting. So they're pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa. Shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're traveling solo, with a partner, or with friends, Dubai is yours to discover. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Unaona vile unajituma, unajikaza, forms zingine hazivani, una feel ku give up, una try other ways, at least uone kama uta make it. Unapata yani njia zote ni kazi imefungwa. Wacha ni kushow my friend, usi give up, jaribu tu kujikaza, jitume kabisa. You never know, day itakucha na everything will pay. Utaona kama ni dream tu ulikuwa nayo, lakini itakuwa reality ya kuwa siku yako imefika. God naye haizi kuachilia. Ikifunguka, imefunguka. Man, trust the process. Dial *811*707# to get Trust the Process as your skiza tune. ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũkĩingĩra haha gũtiriha mũthuri wa Mbogo tareke tũingĩre ũhoro wa grade 10 ĩno ĩgũkorwo ĩkĩthio rĩu nĩ ciana ici ciarĩkia grade 9. Lydia, ũngĩtũhe graphic hiyo tuone na grade 10 ĩrĩa megũkorwo magĩthiĩ mĩaka ĩtatũ ĩgũkorwo ĩ KCBE. No gwĩtwĩra KCBE nayo ĩramaanisha atĩa na kumanagia na haha mwana ũyũ gũkorwo akĩoerera kĩ? Reke njuge mathiĩ senior school rĩ, KCBE nĩ Kenya Certificate of Basic Education, na magũthiĩ makore hena kĩndũ kĩretwo core learning areas subjects. Icio nĩcio ciretwo core subjects nĩguo mũnyite wega. Nĩ magwĩka compulsory English, Kiswahili stroke ninekĩra stroke KSL kĩrĩa ũroragia Kenya Sign Language. Kiswahili ĩkoragwo neyo,
na hena mathematics athome either githweri kana sign language kana athome cieri. Kenya Sign Language ni andu aria mena wathe ucio. Okay. Kana mundu ukwenda gwika sign language atigane na githweri. Atigane na githweri. Angĩkorwo no ahote gũtigana na no ndangĩtigana nakĩo tondũ nĩ kĩrĩa nĩ core no mũhaka agĩke kĩgeranio-inĩ English no ndangĩtigana nagĩo. Okay. Andũ manyite hau ciretwo core subjects tondũ ndũngĩtigana ici nĩ iria compulsory nĩ mageka. Okay. No hena stroke ta ithano ũgeka by the githweri sorry gũcokia na thutha githweri rĩ kĩratigĩirwo ha gĩtiratigwo nĩ core nĩ kĩrati core compulsory yani. So compulsory. Okay. Yes. Stroke KSL nĩyo to mũhaka. Okay. Okay. Haya mathematics na community service iyo ni ni sub learning area njeru. Community service learning hena ingĩ mageka no ici no for enjoyment matikagerio no nĩ igakorwo ho na nĩ ithatu na nĩkĩo ICT nĩ ũndũ wa digital ICT PE nĩkĩ physical education nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ wao na RE religious education kana IRE kana CRE akonia Kristo CRE CRE nĩkĩ nĩ ũndũ wa morals ciao learning for enjoyment ire nĩ ngagerio ndauga icio ndũkũgerio no enjoyment na ciena benefits ta rĩu IT nĩ maravundithio nĩ ũndũ wa gũkĩmenya ũhoro wa digital literacy ũhoro wa PE nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ physical education physical education na RE nĩ ũndũ wa moral education either kani Islam kani Hindu kani okay bas no subject combination na 3 subjects combination nĩ irĩkũ nĩ iria maracagũra mamenya pathway yao rĩu ndarikia kwĩmenya rĩu nĩ ngũmũcokia harĩ ha placement mwana ũyũ rĩ agũthiĩ atĩa senior school hena graphic ĩho ya placement ndĩ nayo hena iretwo merit and performance no ĩkĩrwo wewe ina merit and performance tũthiĩ kwĩ wengĩ merit and performance rĩ nĩ magwĩka atĩ makũrorerwo formative assessment na summative assessment aya grade 9 formative assessment nĩ kĩ formative assessment nĩ KPSEA ĩno mareka me grade 6 rĩ nĩ makarutwo 20% yongererwo nĩguo ongererwo harĩ kĩgeranio gĩake kĩa mũico we merit stroke performance formative assessment KPSEA ĩrutwo 20% ĩno ya grade ĩno ya mĩaka ĩrĩkũ ĩno 6 years 20% kĩgeranio kĩu mareka thaa ici rĩ 20% nĩ kamata hĩndĩ ĩyo maraplacewo rĩu aya nĩ mekĩte nĩ progressive haya hena SBA nĩ school based assessment me grade 7 na grade 8 he kĩgeranio mekaga na magatũma email nĩyo magatũma email ndionaga kũraihu no ngwĩciria nĩyo ndĩ no ũrakora mũthuri ũyũ magatũma kĩ magatũma kũrĩa gwa NEC ĩno nĩ assessment yakwa no yakwa nĩ arutani gũtirĩ mũthigari gũtirĩ kĩ no mageka ĩtagwo school based assessment nĩ ĩtũmagwo NEC ĩgasupervisorwo kũu ĩyo ĩkaruta ya grade 7 na grade 8 20% rĩu ĩgakorwo 40% rĩu gĩkĩ mareka KPSEA rĩ nakĩo gĩgetwo summative assessment rĩu gĩkĩ nĩ gĩgũikarĩra summative nĩ summary ya 3 years yothe mĩaka ĩyo ĩtatũ rĩ koguo tondũ kĩrĩa gĩatũmaga kũũrigwo nĩ njenga gũkorwo atĩ ũgĩka 80 ũrorio kĩũria wekire tu class 2 koguo nĩ uga atĩrĩ maya rĩ ĩno ũragweta ya 20% ya KPSEA koguo ndigatinda ngĩgerio maũndũ macio kũrĩa rũgongo aca mwarĩkania na mwarĩkia ici rĩ nĩ mĩaka ĩtatũ ndĩrerwo mĩaka ĩno ĩtatũ rĩu nĩ ya gũkuonia rĩu pathway rĩu mĩaka ĩtatũ icoke ituranĩrwo ĩtagwo KPSEA rĩu kĩgeranio gĩkĩ makarĩkia next week rĩ 60%
itukanio na iria 40% ituike 100 riu ni ukamenya mwana haria gathie na haha hena uhoro ungi munene ungigia orotana ino 20% ri ungigia 10%. Eni riu ndeke gutware hau ha 10%. He kindu gitagwo exceeding expectation. Hena levels cia evaluation na nicio ici ndenda gukwira mwana wothe ukaget EE1 uria ukagia 90 to 100% akagia point 8. Wanyita nereto exceeding expectation 1. Exceeding expectation 2 ni 75 to 89% akagia point 7. Nero very good. Uyo gereto exceptional. Ni exceptional. Uyo gereto very good. Haya, meeting expectation 58 to 74% ni 6 points. Uyo kero good. Meeting expectation 2 ni 41 to 57 5 points akero fair. Haya, hena approaching expectation 1 30 to 40% isio ne point inya needs improvement. Approaching expectation 2 21 to 30% akero below average isio ne point 3. Riu ni ukuragia uria wathe muno angenyita 11 to 20 ne points igererwo well below expectation. No ndigucokera utire gucokera handu. Okay. Ni kusonga 1 to 10 1 point minimum. No the ni maguthie na mbere. Twe hamwe. Koguo aikorwo gaka kigia thiri wagia ici wagweta cia the muno. Ici ugo 20% ri. No ugie ugoiga. Ni uragoire ndonaga no gwe no uria kurerirwo aya mekire SBA ri no magana matandatu hari milioni 1.2 magire ciothe 600,000 on 600 learners niguo twerirwo ni njegere hindi ingi na agikira TikTok nio magire 100 igana kwa igana 20% ya SBA no ucio ti uhoro urenda kwate ndingikira 20% ati kwere 30% ndingikira thiti 20% yo maraheo riu makarorwo uria ma perform magewe ciothe ri akakone age icio 20%. Riu 60% ri igucoka ruituranirwo na iria 40 riu upgrade riu ugoka haha ndakwira wakinya igana hari igana ri 90 to 100 igakone point 8 na ni exceeding expectation 1. Twe hamwe riu kuguruta minister ri kana sisi agitangatha giki samative ri riu ari anagerera ki he kindu kimwe utara wagirire umenye uhoro wa kurugamagia mohoro na maundu mothe mutangathe kigeranio ni kiauma ri no wathirire kiretumagwo poto-ini magathie kwiyonera na kuu ti uhoro wa gutangatha ura ciana cicuragio guku mwana uria wa mbere ri ng'ania riu inyue no inyue mukathie mumethage tondu no murakienda kutogeria mohoro ni mohoro njegere kituiguma mwako niki wa gutangatha ciana riu uhoro ucio no wathirire muracindana no cio ngi niguo ki uthe wona njegere umwe turamwenda niguo nake okiatwire uhoro igiki ucio no nake nitwe ni muthuri mwega muno ucio ni aguka ewe gia placement no agaturikania andu ministry ya githomo no irathie na mbere na kwaria na marauga mara anticipate gukorwo makirekereria kigeranio kia KJSEA na KPSEA results igakorwo cikirekererio December mwaka uyu KCSE nayo igakorwo ikirekererio January 2026. Ni gukiri na mwaria uria ukere Julius Meri committee chair akauga ni aheanite kuria gukoretwo kwina flooding areas ta Tana River na kundu kuria kungi na marking centers cigukorwo ci thiini wa bururi wothe across the country and managers kauga ndekwenda gucokera horo uyu wa o mwaka tuonaga arimu makigoma ni undu wa gukorwo kwina delay ya kumako kana kuriho kwao so koguo agakiuga haria makinyetie ni mivango iria makinyetie
ya guthie na mbere na ukorwo uria magakorwo makirekereria igeranio tenda tuingire placement tondu Lydia ni anajira tutigitie ndagika 4 okay placement uria gwathie ri ni macagurire makirwo macagure cukuru 12 kenda boarding 3 cia home county na 6 kuma outside county Lydia okay ni mekire yo alafu 3 cikorwo day school alafu hena subject mahairwo subjects combination makirwo macagure maita mana iria ngukwiraga 3 ciena nginya biology na arts ni waririkana ngikwira cio 595 ni maheirwo makirwo macagure na magacagura 3 boarding na 1 day icio cigoka cigoka cukuru 4 koguo imwe gakorwo yumite home county 3 outside the county na 1 day school diguthie na mbere details icio muno no agirire kumenya national school ni cianinirwo no hena cukuru iretwo C1 nicio former national school, C2 nicio extra county, C3 ni county school na C4 ni day school. Riu uria gugathie ni ati mwana kuringana na points iria kagea aria mena nyingi magathie C1 o uguo tondu ni merit na placement iyo ni gwikwo na hena undu NEC marekire wa bata muno na ni marekire kaundu gwenda kuga ni ndirakenire muno ni maraugire mundu ena talent ni akonominatwo na heo points cia kado hatari ha kurora the conventional way of placement area ya points cia academic mundu ena kiheo ni maranominatirwo cukuru-ini mundu wanagia certificate ya kuina ya mathako kana wina kiheo extraordinary ni arakuheo points ingi niguo agie na nafasi ya guthio na C1 school based on ability, talent na competence yake. Wow. Riu nigo kirekeria hau nitugwita kiarekererio niguo tukorwo tukiona horo ria tuonaga ati riu tugitengera twamba gutengera thukuru na tukona mwana akiruga rugio nyingi tugathie guku kungi riu ndigwiciria icio ni igukorwo riu maundu ta macio ni marenda kuninwo tondu riria wera mwana we ni wahituka kuri uyu ri mura compare ciana igire niki na mundu ena competence yake riu tundu ta tuu ni turenda kuninwo na ningi wega uria wiho ciana ciothe ri basic education ni guthie nginya orekie koguo gutiri uhoro ati ciana 1,000 ni cikwaga place ni undu ni ciagwa kigeranio gutiri koguo giki ati mundu urago gutiri mundu tondu mundu ekuingira haria agireire ini ona bara ĩrĩa yariho ya thigari cigathie na mĩcinga kurora kigeranio nginya ona ciana cikamaka riu ni thiru koguo na kigeranio giki tondu gutiri mundu areka kuringana na uria uhoti wake ri gutiri kuiya ona wici wa kigeranio ni uguthira ni maundu ta macio no njuge ni maundu mega muno mokite githomo-ini giki gitu no uria muthweri augire mgala muwe na haki umpe. Thank you. Undu uria tugutuma ni uthie umbere manjie gwiciria uhoro wa irathi cia andu mena dyslexia ni kuri ni uria mahinda mathira hena iyo ndakwira itagwo age based hena igitagwo stage based mundu athiaga kuringana na stage yake PP1 PP1 PP2 ni miaka iri giki kige kia age no gia mundu ena dyslexia aguthio nako ni miaka 4 stage yo ya PP1 ya primary aguthie miaka iganona nginya akanyita auma hau agathie no enge akinya senior school athiaga gwika indo iria ndathiaga gwika igeranio tondu amwe ni makoragwo matangihota gu concentrate ona hena andu a dyslexia matangihota gu concentrate kuririkana no ari president wa South Africa KK riu acio mathiaga akoe na hinya wa ni uhoro wa moko mageka vocational ona hena career pathway tagwo stage based vocational dinaririria tondu ni maundu maingi na mathaa ni manini no tucoka ringi immediately kigerio giki kiarekererio tucoke nyingi riu tuikare thi twanjie kwira andu kiria giatuma mwana waku etwo guku
tori icio nicio mbara iria nyingi tukaona ikirwo muthenya kahinda kau Jabaira Lydia arauga tukinyia na tondu Lydia tutiendaga kuhitiria no gutiri hatuma na wambogo wa kama utocokia ngatho muno na njenga ona maundu mano tukwariria kuria radio twaria na Jeff tugwa no tukwaria ona thina wa radio ino rotuku muthenya umwe tukurara nduda kuora gute na inyue thina wa ministry akomuna andu marakeria gikuo no magiuke twarie maundu macio nduda guteithia ciana citu maundu ma matuku ma tene 1:29 igatiriri utonga na giteo ciumaga kuri we na niwe wathaga maundu macio mothe ningi niwe wina uhoti na hinya na niwe unenehagia mundu na akamutogeria asante na alikuruka ijaga ni akuigwa tu akunenehia tu na gutogeria amen nani kayo onani kayo ndikirio hau nani nawe na mukira thimo nani ri na tutigatigarindia tona tutwara wega Lydia aje kwariria mirigo kwa ine toko twina kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku tugithie na mbere na kurora maundu matiganite oroigie CBE CBC ni wega ministry igiteithiririe bururi njega then asante sana ni ngatho nyingi muno ni gukorwo utwete gutu gwaku tukorwo tugikutwarithia uria uhoro oigeranio iria irathie na mbere kuri aruto itu othe tukamendithĩria uhotani na tugathie na mbere na gukorwo tukimahoera kahinda-ini gaka maragithie na mbere ni KEPSEA ni ikurikio muthi mararikio muthi igeranio cia KEPSEA KEJSEA mararikia ri mundu wiki rumiri ngiroka wiki ri ngiguka sasa twathi na mbere na ukimahoera uhotani mutindie thayo mungirore magukubia na Jehova Ngai amurathime.